tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani agocwo, nĩ njũĩ wĩ mwega na niĩ ndĩ mwega. Mwathani nĩ amenyereire na akahonokia, na niĩ ngakĩigua ngatua matua ma gũtũra ndũrĩtie ũtheru na ũthingu, na nĩgetha akahe muoyo. We nĩ njũĩ wĩ mwega na Mwathani akũmenyereire. Koguo nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kiugo kĩa ũmũthĩ, na ũmũthĩ rĩ ndoka haha nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, kana Mwathani nĩ andũmĩte na kiugo gĩaku. Na kiugo kĩrĩa ndoka nakĩo rĩ nĩ atĩ maũndũ maku marĩa manakua rĩ nĩ ũkũmamũkĩra rĩngĩ, na matigũthikwo. Ngai ndegwĩtĩkĩra mathiĩ kaburi-inĩ. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩngĩ ndĩraria na andũ makoretwo maũndũ mao manakua, rĩngĩ nĩ biacara, rĩngĩ nĩ ihiko ciao, rĩngĩ ũkona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kũrĩ na maũndũ Saitani anoraga. Ndoka gũgũtangathĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ macio matigũthikwo. Ngai ndekũreka matwarwo kaburi-inĩ. Ngai ndekũreka andũ makenere na mathike mũtũrĩre waku. Aca, Mwathani rĩ nĩ aramariũkia rĩngĩ. Ndĩrakĩria na andũ rĩngĩ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, rĩngĩ ciana ciao nĩ ciathire njohi-inĩ na ikĩhana ta ciatahwo nĩ njohi. Ndoka gũkwĩra kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ciana ciaku itikoragwo nĩ njohi, ona angĩkorwo andũ macio ũguo na magĩthika thĩinĩ wa meciria mao. Mwathani nĩ aratũma ciana ciaku icoke muoyo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũmũthĩ hena mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Biblia, na nĩwe ngwenda tũcũthĩrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 7:11, ĩrauga atĩrĩrĩ, thutha ũcio rĩ Jesũ agĩthiĩ itũũra rĩetagwo Naini arĩ hamwe na arutwo ake na andũ aingĩ mũno. Na rĩrĩ rĩrĩa akuhĩrĩirie kĩhingo kĩa itũũra rĩu rĩ agĩtũngana na andũ mathiaga mathiko. Mũndũ ũcio wakuĩte rĩ arĩ mwana wa mũmwe na mũtumia wa ndigwa, na andũ aingĩ rĩ akuma itũũra rĩu rĩ nĩ mokĩte mathiko-inĩ macio. Na Jesũ aumĩte itũũra-inĩ rĩetagwo Kaperinaumu, na thutha-inĩ kũu rĩ agĩthiĩ akĩhonia mũndũ warwarĩte. Na Biblia iga thutha ũcio Jesũ auma Kaperinaumu rĩ agĩthiĩ itũũra rĩrĩ rĩetagwo Naini, na agĩcemania na andũ mathiĩte gũthika mũndũ, na mwana ũrĩa wakuĩte rĩ arĩ wa mũtumia wa ndigwa. Kuonania atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩno rĩ okorwo he kĩndũ kĩamahinyĩrĩirie rĩ nĩ roho wa ikuũ. Na ndĩraria na andũ thĩinĩ wa bamĩrĩ nyingĩ, rĩngĩ tũrarĩria kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ bamĩrĩ ciĩnakorwo na maũndũ ta maya, atĩ bamĩrĩ icio rĩ thĩinĩ spirit ya kũraga maũndũ mao, kana kwana na maroho makũraga maũndũ mao. Andũ acio matikaraga muoyo mũno, andũ acio matigaga mawĩra mũno, yani nĩ moĩkaine thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao atĩ o enyewe rĩ nĩ moragaga maũndũ. Nĩ kũrĩ na roho wakwa anoraga ihiko, nĩ kũrĩ na maroho manoraga maũndũ mao. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndoka kwarĩria mĩtũrĩre yanyu, ndoka kwarĩria mũndũ ta ũcio kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi ũreyũria thĩinĩ wa mũtũrĩre wake atĩrĩrĩ nĩ atĩa gũthiaga na mbere, nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ gwitũ tũtihikaga, ona twahika rĩ ihiko icio rĩ ithiaga igathira towe wiki. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, nĩ kwarĩ na bamĩrĩ teno yarĩ na roho ũcio wa kũraga maũndũ. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrarĩria bamĩrĩ rĩngĩ ona iyo parĩtaga na roho wa gĩkuũ, nĩ twarega gĩkuũ thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu, na ndatangatha mwaka ũyũ gũtigũthikwo na gũtigũthikano. Ona ndĩakĩrĩire na andũ thĩinĩ wa bamĩrĩ rĩngĩ mathikanaga o mwaka. Ndĩraria na andũ rĩngĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ he mĩeri fulani, yani Saitani rĩ nĩ arĩ gakarenda gakuo atĩ mweri wena tũgĩthika Njũgũna witũ, mweri wena mwaka ũcio ũngĩ twathikĩte cũcũ witũ, mweri wana mwaka ũcio ũngĩ rĩ nĩ twathikĩte Kamau witũ. Nĩ twaregana ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndoka ta mũnabii wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku atĩ mũtigũthikana rĩngĩ. Nĩ twaregana premature death iria cianakorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩngĩ nĩ kũrĩ tũndũ tũtũ thĩinĩ wa bamĩrĩ twĩcokagĩra, tondũ ngĩrora thĩinĩ wa mũtumia ũyũ rĩ turona he kaũndũ karecokera. We nĩ mwenyewe nĩ athikĩte mũthuri na ndarĩ na mwana ũngĩ, no gĩkuũ rĩ nĩ gĩoka nĩ gĩakua mwana wake. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndaregana na gĩkuũ gĩothe, mĩtũrĩre yothe kana kĩrĩa gĩothe Saitani egũbangĩte. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndoka gũtangatha gĩtigũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Karenda icio ciothe, demonic pattern icio ciothe cianecokera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, twatangatha rĩu itigũcokera rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũkĩrĩ andũ maharaga o mweri-inĩ ta ũyũ wenana, gũkĩrĩ andũ o Dithemba atĩ no nginya maheo fare ya kũinũka. Kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũtangatha atĩ Dithemba ĩno we mwenyewe nĩ ũkũgũra thigũkũ kwanyu, ona we nĩ ũgwĩtana tondũ nĩ ũgwĩtĩra andũ thigũkũ, nĩ tondũ roho ũcio wa kũraga irathimo ciaku nĩ twaweheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩrĩ Jesũ aingĩrire itũũra-inĩ rĩetagwo Naini,
na aikira thiini wa itura riri rietagwo Naini ri o haria gate-ini ri niho acemanirie na mutumia uyu na mwana wake uyu wathiaga guthikwo na Biblia igakirindi kiingi ri nikiamumite thutha na hindi andu mwari wa ithe witu muru ithe witu matangiguteithia kwi maundu ona andu kana arata kana andu anyu matangiguteithia no kiugo kia Ngai kigatire itura rira Naini ri riaikaine ni itura ithaka na ndiraria na family kana na miturire andu ni miturire mithaka muno no thiini wayo ri kuihurite kieha tondu aingi thiini wa itura-ini riria ri itura riria ri ria Naini ri riminite kieha na ndiraria na andu kiogo kia muthenya wa muthi me itura ria kieha ndiri mwari wa ithe witu muru wa ithe witu niki kiratuma ngoro yaku ikorwo na kieha na kiogo kia muthenya wa muthi ni kuri no mwe weheragia kieha thiini wa muturire witu gutiri hindi Kristo angiingira thiini wa miturire itu kieha kirugame na nikio Jesu ni amenyire ati nguingira Naini thiini wa itura rire thiini wa kieha nigetha njeherie kieha kiria gi thiini wa itura riu na kiogo kia muthenya wa muthi ndatangatha Ngai akwehererie kieha kiria giothe kiana korwo thiini wa muturo waku ringi uratwirorera kia na wina kieha gia ciana ciaku ringi ndiu ni kieha kia biacara yaku mwari wa ithe witu ni kuri Ngai weheragia kieha na ndatangatha Ngai eherie kieha kiu giothe kiana korwo thiini wa muturo waku wakeri itura riu ri riari itura ria moritu Naini riminite moritu na ndiraria na andu kiogo kia muthenya wa umuthi thiini wa miturire kuihurite moritu tamaka Jesu ndangiingira thiini wa muturire waku moritu matigare he kindu kimwe kingiehera na ni moritu na kiogo kia muthenya wa muthi ndoka gutangatha ati moritu macio mwari wa ithe witu rahitukira moritu macio ma kuhingirwo nyumba moritu macio ma mathina moritu macio ma gukomba moritu macio ma gutura umenekete ndoka gutangatha ni mathira thiini wa ritwa ria Jesu tondu Kristo ndangiingira atige moritu na kiogo kia muthenya wa muthi ndirakiria na andu ringi ona mararigwo hihi megwika atia ni tondu thiini wa miturire ori kuihurite moritu mwari wa ithe witu etikia kumanagia na ndagika ino ati Ngai ni eheria moritu maria mothe marari thiini wa muturo waku ringi na ni moritu ma school fees ringi na ni moritu ma kuingatwo tamaka mothe ni ameheria undu ucio ngiri itura riu ri riari itura ria guoya riminite guoya na kiogo kia muthenya wa muthi ndiraria na andu maraikara muturire wa guoya hindi ciothe marona makirwara cancer hindi ciothe marona makiywo hindi ciothe marona magikua tondu thiini wa miturire yao ri Saitani ekirite guoya ndoka ta munabii wa Ngai thiini wa muturo waku na ngwaririe ati guoya ucio ti guoya wa Ngai eheria guoya thiini wa muturo waku tondu Kristo aingira thiini wa miturire itu ri kiria eheragia ri ni guoya na kiogo kia muthenya wa muthi ndoka gutangatha we ndukuigua guoya ringi ni kuri andu maraona guoya maraigua guoya ringi ndiarie na andu ngoro ciao cihurite guoya tamaka ndukuigua guoya ringi ni tondu mwathani ri ni kweheria guoya ucio uma na guo ri ni twawoingata thiini wa ritwa ria Jesu guoya ucio wa ciana ciaku ri mwari wa ithe witu ri tamaka mwathani ni aweheria ona gukire andu mena guoya kiogo kia muthenya wa muthi ringi hiko ciao ni iguthira Saitani amekirite guoya na ni ngukwenda gwikwira mwari wa ithe witu mwari wa ithe witu gutire matharaita mangi Saitani ahuthagira thiini wa muturire wa mundu na tiga guoya Saitani kiria ahuthagira ni guoya na Saitani agwikira guoya ri tamaka ni akunina kiogo kia muthenya wa muthi eheria guoya ucio wa mirimu thiini waku eheria guoya ucio Saitani ekirite thiini waku ati urona muthuri waku akiywo ndoka na kiugo kia Ngai we ndogutunywo muthuri na muthuri waku ndekuywo thiini wa ritwa ria Jesu ndoka kwira kihiko kiu mwari wa ithe witu gitiguthira gukindu kiogo kia muthenya wa muthi ringi ndirariria Saitani amekirite guoya arona kihiko giake ri gigithira ndoka gutangatha thiini wa muturire waku ati kihiko kiu mwari wa ithe witu gitiguthira thiini wa ritwa ria Jesu undu ucio ngiri Jesu acemanirie na andu acio magithie guthika mwana wa mutumia wa ndigwa tondu mwari wa ithe witu muru wa ithe witu ni hari handu andu matangingira hamwe nawe ni kuri handu andu matangigutwara na kiogo kia muthenya wa muthi tamaka thiini wa moritu maria mothe winamo thiini wa muturire-ini waku mwari wa ithe witu muru wa ithe witu urabatara Ngai na undu Ngai aingira thiini wa miturire itu ri tamaka ni kuri maundu macenjagia na kiugo kia Ngai kiiga riria Jesu onire mwana ucio ri riria onire kirindi gigithii guthika mwana ucio ri tamaka Jesu akiringwo ni tha
na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraria na andũ rĩngĩ makumagarätie mũgathike biacara yaku, ndĩraria na andũ rĩngĩ makumagarätie mũgathike kĩoneki gĩaku. No Jesu tondũ nĩ muoyo acemania na maũndũ macio makuĩte, no nginya maũndũ macio macoke muoyo. Na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ nĩkĩ Saitani oragĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no ndoke ta mũnabii wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gũkũrathĩra atĩ maũndũ macio nĩ megũcoka muoyo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩngĩ ndĩraria na andũ ona rĩngĩ ihiko ciao nĩ ciathirire, kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndoka gũtangatha muoyo wa ihiko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩraria na andũ kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ya mbeca rĩ ona marigagwo gwathire atĩa nĩ tondũ marĩ na mbeca, na mbeca icio igĩthiĩ ũguo igĩthira. Rĩu nginya ũmũthĩ ũguo rĩ gĩa kũrĩa rĩ nĩ thĩna. Ndĩraria na andũ marĩ breadwinner thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ya andũ angĩ, na ũmũthĩ ũguo rĩ monaga nĩ kwahĩngĩcanire, nĩ gwathire ũrĩa matendaga, nĩ tondũ nĩ gwokire kĩũndũ gĩkĩũraga mawĩra mao. Kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndoka gũtangatha maũndũ macio rĩ nĩ macoka muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ manakua mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria witũ wa Barũthi wa Thayũ TV. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio ũronaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku atĩ maũndũ macio nĩ marakuĩte, ndoka rĩu kũmatangathĩra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtumia ũyũ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ arĩraga, na angĩkorwo he kĩndũ Saitani atigagĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ atigĩrĩra atĩ nĩ tũita maithori. Na ndĩraria na andũ rĩngĩ ona kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩngĩ mararĩra, nĩ kũrĩ na maũndũ maigua, nĩ kũrĩ na maũndũ mona, nĩ kũrĩ na maũndũ maragerera maratũma marĩre. Na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Jesu ndangĩona ndangĩgũtigokĩrĩra ta maka Jesu ũrĩa tũtungatagĩra ndangĩona maithori maku agũtige na maithori. Na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ we ũranjĩndorera, we ũrathikĩrĩria, na rĩngĩ wĩna maithori, wĩna maũndũ maratũma ũrĩre ta maka maithori macio nĩ twatangatha nĩ mehera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ macio mwarĩ wa ithe witũ megũtũmaga ũrĩre, maũndũ macio megũtũmaga ũgirĩke, maũndũ macio megũtũmaga wĩigue nĩ ũkinyĩte mũthia ta maka nĩ mehera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩtĩkĩrie tu nduĩke mũnabii wa mũtũrĩre waku, njĩtĩkĩrie tu ndathĩre mũtũrĩre waku, njĩtĩkĩrie tu ngerie thayũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ inyuĩ muma na maithori, inyuĩ mũkũgirĩkaga, ona ndĩrakĩria rĩngĩ na andũ maragirĩka nĩ tondũ wa ciana mararigwo rĩu rĩ nĩ twaciarire ciana, Saitani agĩcioya agĩcitwara ndawa-inĩ cia kũrebia, agĩcitwara maũndũ-inĩ moru matũraga marĩraga ta maka. Kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ ndarestore ciana ciaku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndĩraria na andũ nginya kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩngĩ ona matunyirwo mbeca ciao magĩthiĩ ũguo gũgĩũka macira, rĩngĩ maciragĩra mĩgũnda, magĩciragĩra broti, na makĩoneka maũndũ macio kama mahinyĩrĩria, ona magũkĩoneka ũndũ ũcio kamakua. Kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩanakua, either kana nĩ brot, either kana nĩ indo wanatunywo, ndoka gũtangatha muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩanakua toka gũkĩarĩria muoyo, tondũ Kristo we mwenyewe akuĩte muoyo, na Kristo hĩndĩ ĩrĩa aingĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gĩkuũ gĩothe kĩanakorwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no nginya kĩngĩehera. Ndaria muoyo thĩinĩ wa family ĩyo, ndaria muoyo thĩinĩ wa ciana ciaku, ndaria muoyo thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku. Maũndũ marĩa mothe maronekete ta makuĩte ta makakumanagia na ndagĩka ĩno nĩ macoka muoyo. Mwarĩ wa ithe witũ rĩ ambĩrĩrie kwambararia Ngai. Ũndũ ũrĩa ũrakenia nĩ atĩrĩrĩ, Jesu rĩ akuhĩria ahutirie ithandũkũ rĩu, yani akĩeheria kaba kĩrĩa gĩothe kĩahumbĩrĩte mwana ũcio, kĩrĩa gĩothe kĩarehete gĩkuũ agĩkĩeheria agĩkĩhutia, na andũ arĩa makuĩte ithandũkũ rĩu rĩ makĩrũgama. Na ndĩraria na andũ rĩngĩ kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao rĩ ĩhana ta yaikirwo ithandũkũ, ona tũrĩte kuĩtwo na meciria-inĩ ma andũ ona mathiĩ gũgũthika. Ndĩrakĩria na andũ rĩngĩ me njohi nĩ marathikĩrĩria, rĩngĩ nginya andũ anyu nĩ magũteire na makĩona we ũgũkoragwo nĩ njohi. Ndoka gũtangatha kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tondũ rĩu Kristo nĩ ona mũtũrĩre waku, ĩyo njohi ĩgũgũkuĩte nĩ twatangatha ĩrũgame. Maũritũ macio matũraga makuĩte mũtũrĩre waku toka gũtangatha rĩu marũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwarĩ wa ithe witũ ndũgũkuo nĩ moritũ rĩngĩ, ndũgũkuo nĩ mathirĩ rĩngĩ, ndũgũkuo nĩ njohi rĩngĩ, ndũgũkuo nĩ ndawa cia kũrebia. Nĩ twacietha rĩu irũgame thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ tondũ Kristo aingĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Maũndũ marĩa mothe maratũkuĩte no nginya marũgame. Na ndarie kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ andũ megũkuĩtwo nĩ maũndũ ngũrani. Rĩu ĩtĩkia
ate maundu macio ni marugama ndirenda witikanie na nie ate thina ucio ugukuite muturire waku ta makari Kristo ni awatha na awira urugame undu ucio ngiri Kristo ri acokire agita mwana ucio na agicoka akimucokeria nyina mamu wao na kiogo kia muthenya wa muthi ndoka gukiria maundu macio na ni ndakunengere riu thiini wa ritwa ria Jesu iyo biacara irakuite ni twamitangathira muoyo na twakwira umenyitire ringi thiini wa ritwa ria Jesu tetikia ati muthenya wa muthi ati ni wenyitira maundu macio ni wenyitira utongo ucio iyo bloti uratunyitwo iyo migunda uratunyitwo ndirenda witikanirie na ni haha mwiroreri witu wa borothi wa Thayũ TV ati umuthiri ni wenyitira indo icio thiini wa ritwa ria Jesu ni ndiwe ni kigiaku Saitani anoraga thiini wa mutoro waku ndiwe ni kiuronete ni giathira ndiwe ni kiu mwana withe witu uronete Saitani ni akiuraga kiogo kia muthenya umuthi ndoka gutangatha ta munabii wa Ngai wenyitira rita ringi thiini wa ritwa ria Jesu oya ikinya ria witikio riu amberia gukinyitira na witikio amberia kwambararia Ngai na witikio amberia kuona maundu macio me muoyo tiga gwitikaniria na Saitani ate maundu macio ni makua amberia kuona muoyo thiini wa mutoro waku reke nguhoere Mwathani ni twagutira no aturarire na kiugo giaku ni watwira Kristo waingirire thiini wa itura ria Naini itura ria kieha ukiheria kieha itura ria morito ukiheria morito itura ria guoya ukiheria guoya na kiugo kia muthenya wa muthi ni tondu kiugo giaku ke muoyo ni tondu kiugo giaku ni kiama ndirariria mundu muthamaki uma na kieha ndirariria mundu ringi muthiro wa muturo wake wikiritwo guoya muthamaki ni twaingata guoya ucio ni tweheria maurito macio thiini wa muturire wake thiini wa ritwa ria Jesu kiugo kia muthenya wa muthi Ngai ringi ndirariria mundu maundu make meguthiaga guthikwo kiugo kia muthenya wa muthi Ngai ndatangatha biacara yo ndiguthikwo ndatangatha kiiko kiu ndiguthikwo ndatangatha ciana ciake itiguthikwo thiini wa ritwa ria Jesu ni twakanja kiria giothe Saitani ekwandikite thiini wa miturire ya andu aku aria mekwahiriirio guthira aria mekwathiriirio thina ni tweheria thina ucio thiini wa ritwa ria Jesu na twatangatha ni menyitira indo icio Saitani anoraga thiini wa miturire yao ni ndaria muoyo thiini wa kiiko giki ni ndaria muoyo thiini wa mundu wothe Ngai uranjindorera no rathikiriria thiini wa ritwa ria Jesu aria muthamaki maundu mao ona mauma manungu muthamaki ni twarie kwambarara ringi thiini wa ritwa ria Jesu ni ndamarathima Ngai ni ndarathima mawira ma moko mao ni ndarathima undu wothe megwika na twatangatha muthamaki ni ugutherema thiini wa ritwa ria Jesu ni twakwenda Ngai ni tondu oguo wacokia maundu maitu maria manakua na no ametereka muture moyo ringi oguo muthamaki ni twagutene ni tondu oguo ni tondu riu maundu maitu me moyo kuma ndagika no guthii na mbere na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen ni njui ni waiga amen na nie na kuga amen ri ni kuga ni gutuike guo na ni njui riu ni gwatuika guo aria mekuhitukagira morito ni twi morito macio ri Mwathani ni ameheria na kiugo kia muthenya wa muthi ri ungienda kwaraniria hamwe nani ri namba yako ya thimu ni 0727 397 608 namba yako ya thimu ni 0727 397 608 aiko we na maundu ungienda tuhoere no hurire namba iyo na tuhoe hamwe na twitikirie Mwathani ungienda gucera kanitha-ini witu umite na Dandora ukumia stage yetagwo Toto na ukuingira njira ino iringite kwa maji waringa reri oro uguo ri uguka thukuru yetagwo Kinyago Secondary School twi hau mbere ya Kinyago Secondary School uka muthenya wa Thursday na uke Sunday na ni ukongora na twarie hamwe na tuhoe hamwe nigetha twetikie Ngai hamwe umite na itura na town ri ukuingira njira ya Kagudo Road o haha hetagwo ha mai borithi-ini ri nio hetagwo kwa maji police post wi kwa maji uikukite na njira iyo ri uguka stage yetagwo Mungetho o hau njira-ini ya kwa mai na ni ugutukora hau tuhoe hamwe na twarie hamwe ni njui maundu maku ni macoka muoyo tiga guoya ucio uma naguo Mwathani ni heria moritu macio na ngwenda witikanirie na ni uguo ati maundu maria maku mothe marakuite Mwathani ni atuma macoke muoyo shalom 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 baby